aratarĩria. Minista wa ũrĩmi mĩthikari nturi ũrĩtie arĩmi kũhũthĩra magetha wega, akiuga ũrĩmi nĩ ũthũkũmagĩra thirikari kũgerera irio iria cindagio nja wa bũrũri. Nturi augĩte thaĩra ĩraheo arĩmi ya mbegũ na bataraitha nĩ ĩrehete umithio gũkĩringithanio na mĩaka ĩngĩ ĩrĩa thirikari hĩtũku yaheanaga tharĩrĩra ya mũtu. Na wakati mambo yalikuwa magumu, wale wakulima walitusikia, wametusaidia sasa. Estimate ya mahindi yale tulikuwa for the last up to 2021-22 ilikuwa milioni 34 gunia. Mwaka huu uliopita tumeweza kushalisha mahindi gunia milioni 61. Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa SACCO ĩtagwo Solution County ya Meru, Linturi augĩte thaĩrĩra kũrĩ arĩmi nĩ ĩnyitĩte itemi inene harĩ kuongerera magetha. Na more maize that you produce on beans, we have operationalized the warehouse receipt system. Our names will be stores in the country. We have repaired them, so you have somewhere to store. Linturi orĩtie arĩmi kũhĩmbĩria ikĩro cia igũrũ cia kũiga magetha. Hatutakubali chakula kile wakulima wameweza kusalisha kiweze kuharibika. And that is why we put in money to buy dryers to assist farmers reduce on post harvest losses.